Marĩa mega tu makinyĩte andũ macemanagie, magakũrania, magateithania. Andũ nĩ makuĩte mĩrigo mĩingĩ makwenda kũmanĩrĩria na nĩkĩo andũ magĩcemanĩtie gũkũ nĩgetha magĩe na bond, magĩe na bond. Na ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ tũcemanĩtie gũkũ kũgĩe na ũhoro wa kũrutwo ũhoro wa team work. Andũ arĩa mangĩtungata manyitanĩte na ũrĩa mangĩhota ona gũthiĩ rũgendo marĩ hamwe. Tondũ andũ magĩthiĩ marĩ hamwe rũgendo nĩ magũthiĩ kũraihu na makinye tondũ wa kũmanĩrĩria. Tũtigĩte kũrĩa tũrutaga mawĩra, ũrĩa tũtindaga tũgĩka, we become a team today nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ manene kanitha-inĩ witũ. We have done it again, we are doing it again and it has really worked. Nĩ tũronire ũndũ ũyũ ũrĩ mwega mũno ũhoro wa mathako particularly ũhoro wa youth tondũ ũngĩrora following ya football across Africa na across the world nĩ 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 ĩkoragwo na following nene mũno gũkĩra kanitha. Na nĩ tũrona atĩ tũngĩhota kũrehe maũndũ maya ma mathako harĩ kanitha-inĩ, andũ makanyitana, they are board, they come together, na kaũndũ kau nĩ gagũtũma mahote gũthiĩ na mbere na njĩra njega mũno. Kũringana na mĩaka yakwa rĩ, ndiĩrĩga, ndiĩrĩga gwĩka, ĩĩ. No wende kanitha ĩno yanyu ya New Jerusalem ĩtabanagie igongona ta rĩrĩ mahinda kwa mahinda? Mahinda maingĩ, tũkaigua wega, tũgakena. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kinya mĩĩrĩ ĩtuĩke mĩĩrĩ mĩgima. Nĩ ũgima wa mwĩrĩ tũraheo ihinda rĩrĩ nĩgetha tũikaikare. Kĩrĩa kĩngĩtũma gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwaga gũka kanitha nĩ ũhoro na peer influence ĩrĩa menayo kũrĩa, aciari ao kwaga kũmarũmĩrĩra, ona ningĩ kwaga kwaga ũmenyo wa kĩrĩa mangĩgĩa kanitha-inĩ ta self ta self esteem.